Maria tukuharirie inoro hwaine. And in all the other sectors that has seen us today cement the relations between our countries. Kenya na Angola gwikanirira agirimiti 11 cia kurutithania wira na kunyitanira gucokia thayo Kongo. Arutwo eri a form 4 gukua na mugwanja maramukira urigiti thutha wa kunywa kemiko ya ethanol-tharakanithi. Arutwo university-ini ya Kabarak kwajiriria kugetha mutu kuma hari nyeki. Na turi na ripoti ya mwanya ya kiguni gia kunogora mwiri ari njira ya gwithema mirimu. Ni tariki mirongo iri na emwe mweri wa 10 Jumamothi ya mweri wa 10 mwaka uyu wa 2023 ni thaa imwe cia hwaini cihandite wega. Ni mwihoko witũ ati muthenya waku ni utamburukite na njira ĩrĩa yagĩrĩire na ithuĩ twĩ haha tukumenyithie maria mothe mahanikite gukinyiria ithaa-inĩ rĩrĩ. Mwena ũyũ ona ũmũthĩ ndio wika Kate Muthoni akorwo ahunduka kuma kuria county ya Kericho kuria makoretwo makiruta wira muthakame na Njenga wa Wambui na riu agiikirie ni undu wa kunogoka ni undu wa thafari hamwe na wira na brada nene iria marakorirwo makimurikana nayo mwena ucio wa Kericho. No mwena uria ungi wa metha ya utauri na njira ciiko wa Ngari wa Macharia niwe turateithania nake na riu tukiingira mohoro-ini ni njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Tukiajiriria thirikari cia mabũrũri ma Kenya na Angola ni ciĩkiranĩire ngirimiti 11 cia unyitanĩri honge-inĩ cia wonjoria, ũrĩmi, ũgendi na ũhũthĩri wa hinya wa thitima igongona-inĩ rĩrĩa rĩhumbĩtwo riri ni President William Ruto na mũrunawe Joao Lourenco wa Angola. Atongoria ya makiongerera ati ni mehotorete gutigirira ati thayo wa gutura ni wakinyanira bũrũri-inĩ wa DR Congo kuhitukira miario ĩrĩa iratafanio mĩciĩ-inĩ minene ya Nairobi na Luanda. Waweru wa Nyambura no ratuhingurira mohoro maitũ ma inoro hwaini na riboti ĩno. Thutha wa gutira igongona-inĩ rĩa ũkũngũĩri wa thigũkũ ya Mashujaa rĩrĩa arerĩgĩrĩirwo kũhumba riri kaunti-inĩ ya Kericho, President wa Angola Joao Lourenco na mutumia wake Ana Dias Lourenco manyitĩtwo ageni ni President William Ruto thingira-inĩ wa iregi. Rĩrĩ arĩ icera rĩa mbere rĩa thirikari bũrũri-inĩ wa Kenya gũtabanio ni President wa Angola. Icera-inĩ rĩrĩ President Lourenco ahetwo gĩtĩo gĩa gũthũrima ngandi ya gĩtĩo ĩrĩa yapĩkĩtwo nĩ mbũtũ ya mbirarũ cia thĩ nyũmũ na tharuti ya kũrathũkĩrio mĩcinga maita 21 kuma kũrĩ mbirarũ cia rũhonge rwa maĩ-inĩ. Thutha ũcio mĩario ya gũthiminda ũnyitanĩri kũhĩtũkĩra ngirimiti 11 sekta-inĩ cia wonjoria, ũgendi, urimi na ũhũthĩri wa hinya wa thitima yambĩrĩria. These frameworks will unlock the potential of our commerce, our trade, our government to government and people to people relations. For us to develop our continent, we need to correct the current situation whereby our exports are exclusively devoted to other continent and forgetting our own African continent. President William Ruto agitheremia kĩhunjio gĩake gĩa kwenda gĩtarũ kĩa Afrika kieheria mĩhĩnga ya mĩhaka biacara-inĩ no tenderia-inĩ wa ndũgũ no nyitanĩri. Augĩte atĩ aikari a bũrũri wa Angola matigũcoka gwĩtio visa makĩoha thabarĩ cia gũka gũkũ bũrũri-inĩ. Igũrũ rĩa ũguo Ruto eranĩire atĩ kambuni ya ũkui wa ndege ya Kenya Airways nĩgũcokereria thabarĩ cia ĩmwe kwa ĩmwe nginya Angola. Our brothers and sisters in Angola, after the signing of the instrument today, all of them with all passports will now need no visa to come to Kenya. And I am very happy that His Excellency the President
has agreed that Angola will equally consider the same when they go back home. Riri gukoretwo na ngui cia mbutu ndegani undu uria urahukia ugitiri bururi-ini wa DR Congo. Atongoria aya manyitirire ati ni mehotorete gutigirira ati miario ya kurehe thayu iria iratabanĩrio mĩciĩ-inĩ minene ya Luanda na Nairobi ni yakorwo na umithio niguo thayu wa gutura ucokerere bururi-ini ucio. We are optimistic that together we will be able to find peace not only in the Democratic Republic of Congo but in general in the whole Great Lakes region. The Nairobi process is engaged in bringing together the armed groups and engaging them in dialogue so that they can participate in the process that will eventually, starting with cessation of hostilities, going into the next space of cantonment, then demobilization and disarmament, and then reintegration further down the road. Na riri kambini ya kitaitano kia muikariri giti wa ngwataniro ya urumwe wa mabũrũri ma Afrika nyitite urugari mbere ya githurano kiria gigatabanio mwaka-ini wa 2025. President William Ruto augite ati Kenya ikarugama thutha wa mito ya president wa Angola Joao Lorenzo. Ngiribotera Inooro TV kuma thingira-ini wa Iregi kaunti-ini ya Nairobi. Njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Thegio Waweru. Na tukiuma thingira-ini wa Iregi Nairobi tuthie kuria kaunti-ini ya Tharaka Nithi kuria arutwo eri a kirathi gia form 4 thukuru-ini wa secondary wa Karagini kaunti-ini iyo ya Tharaka Nithi ni makuite thutha wa kunyua ithano riria marari kirathi-ini gia practical ithomo-ini ria biology. Arutwo aya kuratuika marari hamwe na angi 13 aria marathiaga na mbere na mathomo maya, na tauria Wambui wa Macharia aratariria mugwanja ao marathie na mbere kwamukira urigiti thibitari-ini wa Chuka. Nikugite na kiagago thukuru-ini wa secondary wa Karigine kaunti-ini ya Tharaka Nithi thutha wa arutwo eri gukua ni kunyua ithano. Uringana na riboti irirekereirio ni ndagitari eria ya marari gatagati ka arutwo 13 aria marathiaga na mbere na mathomo ma biology mehaririria-ini ma kigeranio gia KCSE kiria gitanyitwo kwambiriria muthenya wa Jumatatu na nirio maranyuire ithano eno. Wanafunzi waliweza kuingia katika mahabara na wakaweza kupata mahali hiyo chemical ilikuwa imewekwa. Wanafunzi 13 ndio waliweza kunywa hiyo ithano, wakiwemo wavulana 9 na wasichana 3. Kiroko kia umuthi eri acio nirio mambiriirie gukayanirwo na matengerio thibitari, no kuringana na ndagitari makuire mbere ya matangikirwo. Ili walikuwa wamezidiwa na ndipo waliweza kuripoti, wakakimbizwa katika Chuka County Referral Hospital, na wao wawili walikufa tu punde walipofika hospitali. Hawakuweza kuokolewa maisha yao. Tafadhali manto maku gatine twije kiria wenkiomba kurugira mwana ta shukari ta mothetu ta mou. We should avoid that. Ni onto no stimulate reaction ya orende bakira banywete na ikathukira mwana. Arutwo angi mugwanja no marathie na mbere na kwamukira urigitani thibitari-ini wa Chuka, atungati arwaru makiuga amwe ni maumite hatikaini. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Thegio Wambui. Na riu turumirire riboti iria turakumemerekeirie ira igie mutino uria urahanikire mambura-ini ma Mashujaa kuria Kericho. Borithi gutorio ni kirindi hamwe na gutiganirio kwa marima waki-ini wa kiharo gia Kericho Green kuringana na aria marahonokire mutino wa mutindikano wa andu hindi ya mambura ma Mashujaa ni mamwe ma maundu maria maracungiriirie ikuo cia andu ana na angi kugurara. Uhoro uyu ukite riri family cia aria marakuire morite thirikari kumateithia murigo wa guthika endwa ao aria mareyumiritie kuonania wendi kana wendo wao kuri bururi. Wangui wa Mwangi niwe wina riboti ino. Rukunguru wa mambura ma Mashujaa rukigwa kaunti-ini ya Kericho
itura-inĩ rĩrĩ rĩa Cheptukung gĩcigo-inĩ kĩa Belgut. Nayo famĩlĩ ĩno ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya kwamba hema makĩrika mĩhang'o-inĩ ya macakaya na kũbanga gũthika mũirĩtu wao wa ũkũrũ wa mĩaka 21 ũgwĩtwo Mercy Chepkemoi. Jana kitu kama saa 4 walipikia mimi simu. Mama mwingine akasema kimbia district, nasikia Mercy aliumia. Sasa nikafaa tu nguo hivyo tu nikaenda. Kupika huko town, nikaenda kuuliza sikupata. Nikaenda casual kuona sikupata. Sikia mwili tu ilitetemeka. Wiki hii alikuwa anataka aenda shule college. Kuendelea huko, lakini shetani ni mbaya. Yeye mtoto alikuwa, mimi napenda yeye kabisa. Alikuwa mtoto na iko bidii. Alikuwa iko bidii kwa kila kitu, kwa kila jambo. Mũrũ wa tatawe nĩ atarĩirie ũrĩa mĩto yao ya kũnyita itemi igongona-inĩ rĩrĩ rĩa bũrũri rĩrĩa rĩrarehetwo gũkuhĩ na kwao ĩratũmĩte maroke kĩharo-inĩ gĩa Kericho Green mathaa ma ikiria nyoni nĩguo matikae kwaga mweke. Kitu around saa 8 saa 9:30. So tukaenda tukaambiwa amwezi ukaingia kwa main gate, sasa mnaweza enda kwa gate B. So tukaenda kwa gate B, tukaenda kupanga line huko. Kwa kupanga line, kuendelea kupanga line, tukaingia hapo. So tukaitwa na polisi, katumwambia hapana, hatuwezi kuingia na hapa, unaweza panga line. Tukapanga line hapo. Athiĩte na mbere gũtarĩria ũrĩa ũingĩ wa andũ ũrahanire ta ũraremerera maabitha arĩa mararĩ ihingo-inĩ cia kĩharo na gacagaca-inĩ no kũragĩa na mũtindĩkano, andũ amwe makĩgwa marima-inĩ marĩa maratiganĩirio waki-inĩ wa kĩharo gĩkĩ. Ni polisi walikuwa kidogo hiyo time, wakafurusha watu wenye walikuwa huko juu. Hao watu wakakuja kwa hiyo KFC. Walipofika hapo, hiyo sasa ya kutaka kuingia ndani, kuna hiyo furuku ilitokea. Sasa watu wakaanza kutusukuma, kurudi nyuma, kusukuma, turudi nyuma. Watu wakaanza kuanguka. Mimi ni mmoja wao wenye walianguka, nikaanguka hapo. Hao watu walikuwa nyuma wakaniangukia pia. Mimi nikaingia mpaka nikaingia kwa hiyo steel gate ya kiwanja yenyewe, nikaingia mpaka kichwa yangu, hata mimi nikaumia hapa. Hata unaweza ona macho yangu, tena niko nayo shida. Lakini mimi nilikuwa afadhali. Sasa vile nilianguka na nikafaint hapo. Hata hiyo simu hiyo ilikuwa mbaya sana kweli. Ninapata viatu iko chini. Akamaliza. Ndio mimi na blame serikali kule. Mũmbunge wa Belgut Nelson Koech ũrĩa ũcereire famĩlĩ ĩno hamwe na angĩ arĩa matigĩtwo na nguraro nĩ eranĩire atĩ thirikari ndĩgũtiganĩria famĩlĩ ici. The patriots who are turned out to listen to the president, to listen to the national event and to celebrate our heroes of yesteryears. Unfortunately, we've lost lives. We celebrate them today, we mourn them, and these are the real patriots, these are the real shujas. We will continuously engage with the families. Ũhoro ũyũ ũkĩte rĩrĩ ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ nene ya Kericho ugĩte atĩ andũ erĩ arĩa marakomete gũkũ makĩrigitwo kũrũmĩrĩra mũtino ũyũ nĩ marĩkĩtie kũheo rũtha mainũke thutha wa kuoneka ũgima wao wa mwĩrĩ nĩ ũcokereirie. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Thegio Wangui nĩ riboti yo. Na rĩu tũmũrĩke riboti itũ ya mwanya mũthenya wa ũmũthĩ. Kũnogora mwĩrĩ mahinda kwa mahinda nĩ gũteithagia mũtumia gũkorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ, gwĩthema mĩrimũ na kũrigĩrĩria ikuũ cia tene kana kuoja. Arũgamĩrĩri a gym maugĩte kaingĩ atumia mekoraga makĩenda kũnyihia ũritũ wa mwĩrĩ no mona umithio ũrĩa ũkanagia na ũmenyeru wa gũthiĩ kuo gym makautua mũtugo wao wa o mũthenya. Mercy Wadia wa Mũrĩithi nĩ aranĩirie na amwe a atumia arĩa manjĩrĩirie gũthiĩ gym thutha wa kwĩmena na gũthekererwo nĩ ũndũ wa ũritũ wao wa mwĩrĩ, makiuga ũrĩa gym ĩmacenjeirie mũtũrĩre. Itũra-inĩ rĩa 87 gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu turacemania na Esther Wakarima athiĩte kũnogora mwĩrĩ, thabarĩ ĩrĩa anjirie mĩaka 2 mĩbĩtũku akĩnyitanĩra na gĩkundi kĩa atumia arĩa magomanĩtio nĩ gym ya Fitnessium
umuthi magicemania kibaro-ini giki gwika makinya matiganite maguteithiriria kunogora mwiri uri wothe na makiria kubura kwa ngoro. Haria hakinyire ngiona ona tutwaranite na arata akwa ni maranjonorithia tugathie handu gwithimaga kuo ngona ni mathekerera undu ucio ni wanyingirire na njira yari ndito muno no kiingira thiini wa ngoro yakwa thiini na niho hatumire nyambiririe thabari yakwa ya kwenda kunyihia urito wakwa wa mwiri. Rugano rwa wakarimati ngurani na atumia aingi aria manekora magiconorithio muingi-ini kumana na uritu wa mwiri, akiuga atuire itua ria kuthie gym miaka eri mibituku riria ari na uritu wa kilo 110 na ndangiabotire gwika maundu maria monago tari mutugo ta kwambata ngoroba ona kana kuoba rurigi rwa kiratu. Reke njuge ndio ndari mukuru masi ndari mukuru biu ndaici ona iteretwo ni mundu ni nyonaga demonini desawa na negenagira uhoro ucio muno wa physical fitness to ne nyonaga ndekiraga kuo ni karaikara wega ona gutwika rutikoretwo rugendo rubuthu kuri wakarima ugite kwambiriria kuthie gym na kurumiriria no imwe ya thiri iria itumite agwithie kilo 46 hindi ria mundu ena urito wa mwiri kinya hindi ria undu ucio uka uyukia na wetekere gucenjia ona ngirwo no kana no wonaga andu tari gukumena marakumena kana tari gukunyururio kwimena na kuremo kuthie mbere ya andu ni gatagataine ka itumi iria icungagiriria mutumia gutua mikwa na kwanja thabari ya kunyibia uritu ona ate kumenya ati itua riri rimweberanagiria na mirimu iria yumanaga no uritu mukiru. Ni hakinyaga handu mase hindi ria urenda change na muturire waku o undu wothe ikabidi wambe utigane na arata amwe nigetha we mwenyewe wimenye who you are we wiu. Thegio masi wadia wa muriithi ni riboti yo na riboti yo ya gukinyira tu na njira nguhi ni undu wa unyihu wa mathaa no twakinya mohoro ma inoro thaa ithatu mohoro-ini maitu ma thaa ithatu tugukorwo tugikurehera riboti yo yothe na njira ya ndandukite ithiranite o wega umenye umithio wa guthie gym na gukinya hau tukinyite tukwamba tuhumuke o hanini tu ndugathie haraya ni turacokereria turi na magi. Nitwacokereria tuthie na mbere na mohoro. Maafitha eri a borithi ni maikitio ngono ni maafitha a commission ya kuhurana na ungumania EACC kurumirira makaya ma muhuri biashara umwe mwena wa Eastleigh megie maafitha ya kuhithukira biashara yake na gukua thimu cia muigana wa ciringi 300,000. Rafael Nzioka na Nancy Kerubo ni aria ni maafitha a borithi ceceni-ini ya borithi ya Eastleigh marahithukirwo magirite ihaki riria maretitie ria ciringi 100,000 niguo macokie thimu icio thengia wa gukorwo gutiri ihitia muhuri biashara uyu arari nario. Eri aya mahingirwo ceceni-ini ya borithi ya Kilimani metereire gukinyio igoti-ini. Mwaria wa ruhonge ruru rwa EACC Eric Ngumbi augite kuri na wongerereku wa riboti ciĩgiĩ maafitha a borithi gukorwo magitia mahaki kuri a Kenya aria matagararite watho na njira o yothe undu uria augite ni mehariirie kung'ethanira naguo. Na riu taigwa riboti haha. Hihi we no uria ngima ya nyeki? Ndiroria kana no urianirie ngima na nyeki? Aca, ndiroria ngima irugitwo na mutu uthiitwo kuma kuri nyeki. Gikuhiriria haha, arutwo atatu kuma university-ini ya Kabarak ni mathundurite njira ya guthia mutu kuma kuri nyeki na maugite mutu uyu no uhuthike kuruga ngima, ucuru ona kana nguja gutu. Arutwo aya maugite mutu uyu wona wahetukio ni ruhonge rwa guthurima wagiriru wa indo rwa KEBS ni ugukorwo ukienderio muingi na waya gukorwo uri wa thogora wa thi ukiringithanio na mitu iria iri kuo. Wangari Maria wa muigana niwe uri na ici.
he uroraga nyeki akona irio cia mahiu, ungi akamirora akona migito ya nyumba, na wangi makamiona ta handu ha kurimuthira na guikiria. No Faith Wadia, muiretu wa miaka 25 na murutwo university-ini ya Kabarak, weriria arorire nyeki onire irio cia andu, na kuma hau akianjiriria gwika uthuthuria. Niko na uvumbuzi ambao tunabadilisha nyasi iwe chakula cha mwanadamu ili tumalize njaa. Thutha wa miaka 3 ya uthuthuria, Wadia na aruna ake eri ni mahotire kumenya uria kiria githiini wa nyeki kingirutika githio na gitwike mutu ungiruga ngima. Na magituoni uria maragarura nyeki makamithia magekira nyamo cietagwo enzymes, mwisho-ini ukona mutu na ni marugite ginya ngima. Maratariria ikinya gwa ikinya uria nyeki ithiagwo na gutwika mutu. Ikinya ria mbere akiuga ni kugetha nyeki muthemba wa Bermuda na kuma hau kumiumithia. The drying of the grass takes approximately 4 days, and we're drying it under room temperature so that it cannot lose its nutrients. Thutha wa kumiumithia igathio. Mutu uria umaga utarie ota mitu iria ege ya ngima, mutu uria umaga utarie ota mitu iria ege ya ngima, ti muhinyu muno na nyingi nduri na hangarata. What I've noticed is, first, this flour cooks faster, and about texture, its texture is almost similar. Yes, and about taste, it has a different taste, but not a weird taste. Arutwo aya maugite uthunduri uyu no uteithiririe hanene hari kurwa na unyihu wa irio bururi-ini, na marauga ikinya riria rikurumirira ni gutwara mutu uyu laboratory-ini cia thirikari uthurimwo. Institutions ita KIRDI na Kenya Bureau Standards aria mateithagia kurora mitaratara ya guthondeka indo kwa wingi, na aria megutuhe nyamu itagwo the standard or standardization mark, kuga ati mutu uyu ni mwega wa kurio ni andu. Kungikinya mutu uyu no wahetokio ni ruhonge rwa thurimi wa indo KEBS, mutu uyu no wambie kwenderio muingi, which will be sold for about 39 Kenyan shillings. Normally, when you come with such an innovation, you have to do lab trials. You need to even produce prototypes, and even solved a problem that is required in this country. I mean, we have always had a problem with food. Remember, there are areas in this country where people have even died of hunger. Mwisho-ini nitukurora atiriri meciria ma andu ni megwitikira kuria mutu uyu, na nitoi irio njeru tiraithi andu gwitikira. Koguo nitoi hau onoko ni magetikira ni ukuya kahinda mundu ahote gucenjia meciria ati no ndi mutu uthondeketwo kuma nyeki. Ngiribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana. Nitwacokereria no kumana na mathaa turero tutirihere hau ni undu wa unyihu wa mathaa, no riboti icio twakurehera na ingi nyingi turi nacio tugukorwo tugikurehera wega ciehanda thaa 3 na njira ithiranite. Riu macambiki a mubira othe maroretie maitha mao betikaini ya Arsenal na Chelsea iria iranjiriria thiini wa ndagika imwe yukite. Tucemanie ciehanda 3 mumemerekia witu na njira ya cieko auma Wangari wa Macharia ni nani